Kũrerĩkana nyina wa twana tũtũ tũrĩa nĩ twa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 ekũmatigĩte marĩ toro na aguthũka nduka-inĩ itĩna inini no acoka kũigua mbu yumanĩte na kwao na thutha wa kũhũndũka akora nyũmba yao ĩkĩrĩrĩmbũka nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kwĩna ruo na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mwaki ũcio gũkĩhĩa na nyũmba ĩaga kũhoreka, ciana igĩrĩ nĩ ciahĩra kuo, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, twaiguire twathirwo nĩ hinya, no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua maigua mbu, na metĩka mbu itũ na mahanyũka, na moya ikinya na mahoria mwaki ũcio na ũtanatherema mũno. Mageria ma mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ho ona ihenya kũhoria mwaki ũtanatamba makĩria ndũnagĩa na maciaro na macũngĩrĩro twana tũu tũrĩa nĩ twa nyina ũmwe twahĩa ũndũ matangĩkũrĩkana. Cibũ wa rokĩconi ya Mũhotetũ Jane Wangeci marĩ na MCA wa wondi ya Marumanet Simon Kanitũ nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmire atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu, tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte o igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Tũtirĩ twamenya kĩhumo kĩa mwaki tondũ mũciari akorwo aumagara tu o ũrĩa mũndũ aumagaraga gũthiĩ hau atiga ciana ciake nyũmba, na tondũ matigĩkomaga nja rĩ, no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha mone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ mauma o na ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo ĩtarĩ na mwana ona ũmwe. Nĩ ngũhoya andũ a itũra rĩrĩ metĩkĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtana ithuothe tũhote gũ support ona rĩ tũtingĩhota kũmacokia harĩa mararĩ no tuone atĩ nĩ mahota kwĩrũgamia na nĩ magĩa na ũikaro handũ mangĩhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ nĩguo kũmateithia gwĩcokanĩrĩria na gũcakaya hamwe nao. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ matigari ma mĩĩrĩ ya twana tũu ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.